Tauni ino ya Keno yarutire ritwa riayo kuma kinyuiro kia maguta kiria thutha uyu giacokire gucenjio ritwa, na hindi iyo mugaru na umuthi biacara itiari nyandanduku na andu makaingiha tauni-ini ino ta uria kuri umuthi. Na ona makambuni ma migunda mahire guku, makambuni ma makorobia guku ni tauni nene ino. Barabara ino tonona hena nginya footbridge irako haha, koguo na mitino ya bara ire yakoragwo ya andu maguthagirwo Keno footbridge ino ngirikite mitino no ni guthirathira guku Keno. Ona ng'undu na wikaro ucio ngererekete thogora maita maiganona, Kerwa Kamau muigithia wa ng'undu mwena uyu agitucorera mbica ya ngurani ya miaka ya 2000 na umuthi uyu. 2009 twagura mugunda nuthu wika 500,000 na hindi iyo etagirwo migunda miingi ta kibao uthuri uria ukwenda, no andu matingiagurire tondu gutiakire na maundu ma bata. Riu ina goro makiria ni urakona mugunda nuthu te waguraga ika riu ni milioni 7 milioni 8, na ni gukorere hutitie rami kuria ukwenderio nginya milioni 18 mugunda hutitie rami. No maundu maria mangirwo matumire tauni ino ya Keno itue mikwa ya gutherema ni thutha wa guka kwa barabara nene ya Keno guthie Marua, guka kwa igoti na cikaro nene cia ceceni ya borithi. Murugamiriri munene wa kambuni ya thirikari ya utambia wa mai muhuro wa Murang'a Muswasco arauga nayo tabarira ya ciringi bilioni 1.2 ya gute mai ma giko na kuongerera mai matheru ma kunywa ni kuongerera ikiro cia utheru tauni-ini ino, undu uria guteithiriria kuguciriria igithio na makiria. Muradi kuma kuri thirikari nene kuhitukira Athi Water, muradi uria tureta Makutano Water and Sewerage Project uria tuhotithitie gukorwo tukiheana mai kwa uingi, na kwa ihinda-ini riri ni tuhotete gwika sewerage iyo, pipelines ni ciekiritwo, ona ni tuthiete na mbere na gwaka kuria giko kirituika gia guthambirio kiria ki mwena uria wa kuria Kianda mwena wa Delmonte, na ni turehoka kwa ihinda ikue tondu tubangite by end of December no ikorwo ikirikirira na connections ya sewerage ni ciambitie guthii na mbere. Idio na kuri uguo tauni ino ni iri githina gia kimihaka na wathani wari kuona igayanitio maita meri ni barabara ya Keno guthie Murang'a tauni, gicunji kimwe mwena wa Kandara na kingi Maragwa. Ni undu utumaga ona wikinae ungikika Keno ya Kandara borithi ya Keno matingikira mukira wa barabara indi gwetagirirwo ceceni ya Kabati iria i matina maiganona kuma Keno. Icigirira-ini cia tauni ino mwena wa Makenji na kuona hindi thirikari inyitithitie thing'a waki wa nyumba 220 cia thogora wa thi, na kuo mukira ucio ungi mugunda-ini wa Delmonte thirikari ya kaunti igithamiria thibitari wa maitho na magego wa Kenneth Matiba mwena uyu, na no kuo ningi minista wa migunda Alice Wahome arahingurire waki wa nyumba ingi cigukinya 2,000 oho akiranira wabici ya migunda tauni-ini ya Keno. Na tondu hau hena tauni turaka nene na ni turamigaithiriirie na irahitukio ni county government kuria assembly, tauni iyo riu ni gutuika nene hau Makenji ni tugwaka ndina kie hau hetwo kiu kia affordable housing ndiraheirwo ni county government tondu ni turakinyitanira wira ucio na wizara yakwa, na hena kia gia gwaka wabici ya migunda koguo ikwambatanira na indo icio ingi, na niyo tukugaithiriria mwaka tuthiete nigetha rugongo ruru ruothe Kandara, Maragwa, Kigumo, Gatanga mahote gukuhiririo ni services cia maundu mao ma migunda tondu ni magithia kuraihu oro Murang'a. Arori a maundu ma ukuria marauga gikionano kiambiriria ngwaci nyingi tauni ino ya Keno ina kanya ga gukorwo igikura ona makiria, no ni angikorwo thirikari kwanjia o iria nene nginyagia ya guku Murang'a ni igukorwo ikiarira mitaratara miega ya ukuria na waigithia o hamwe na ahuri biacara makorwo magikaguo na njira ina wigiririki. Ngiribotera Inooro TV kuma Keno tauni iria irakura na njira nene muno makiria muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.